Mũtego wa gĩkuũ mathukuru-inĩ maitũ ũrĩa ũkoretwo ũgwatĩtie twana twitũ tũingĩ mũno. Rĩu bamĩrĩ nyingĩ irĩ na ciũria iria irenda anja makĩũria nĩkĩ gĩacũngĩrĩire gĩkuũ gĩa ciana citũ. Nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene mũno gũgĩtuĩka atĩ ũhoro wa arutwo nĩ makoretwo marĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Ndakora ta rĩu thukuru wa mũingĩ wa kũrĩa Mwiki na twanakorwo nginya na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ wĩna ciana 5000 na tamakai atĩ thukuru ũcio ũguo wika-rĩ ũigana tu kaharo ka mũbira. Koguo nĩ ũrona ũingĩ wa ciana 5000. Rĩu koguo akorwo nĩ irathi, arutani, na kũratuĩka atĩ arimũ nĩ maratarĩria makauga ũyũ nĩ mũtino wĩharĩirie gũkorwo ũkĩhanĩka, no ũngĩhanĩka no ũkorwo wĩna ũritũ mũingĩ mũno nĩ tondũ wa ũingĩ wa ciana ici. Ta rĩu nĩ ndakora kũrĩa mwena wa Tumutumu Girls nĩ gũkĩrĩ na kairĩtu karĩa karakuire kiumia gĩthiru karĩa karetwo Joy Kahanya. Kũratuĩka atĩ Joy agĩthiĩ nĩ athire agĩtarĩria akiuga ndaraigua wega na nĩguo atwarirwo ga dispensary ga kũu thukuru, no nĩ onekire hwainĩ atarĩ na hinya ona hanini, na atĩ ona ndahotire kũruta uniform, akomire na uniform na akĩra arutwo arata ake mũkanjũkĩria rũciũ thaa 10, no rũcinĩ mokĩra mageria kũmwĩta Joy ndonekire arĩ na gũcoka gũtuĩka atĩ na hinya kana e muoyo, na nĩguo kũratuĩka atĩ aciari ake nĩ mahũrĩirwo thimũ no nĩ maroria akuire rĩ, nĩ tondũ ithuĩ twahũrĩirwo tũkĩrwo Joy ndaraigua wega, no tũgĩkinya thukuru twerirwo Joy already nĩ arĩkĩtie gũkua. Nĩ kũrĩ na karĩa karakinyirwo nĩ ngari gegwĩtwo Lian Kipruto, karĩa nĩ kararĩ ga thukuru wa Goodrich International School thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Machakos. Nĩ kũrĩ kamwana karĩa kangĩ karakuire kaingĩra form 1 ga kũrĩa Kilungu Boys Secondary School mwena wa Makueni karĩa karetwo Emmanuel Kĩrĩmi. Nĩ ndakora Angelina Njoki wa Lily Academy gũkũ Nairobi, oro ũndũ ũmwe na Brian Gori wa kũrĩa Riokindo Secondary School mwena wa Gĩthii. No ta thikĩrĩriai mũkĩigue atĩ mathukuru maitũ nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ tondũ irathi ikoretwo ciambĩtwo kana igakwo cia gũkorwo na arutwo 40 thĩinĩ wa kĩrathi. Rĩu kũratuĩka atĩ thukuru citũ nĩ ũkoraga nginya kĩrathi kĩna arutwo nginya 100 ona magakĩra, nĩ tondũ rĩu nĩ kũrĩ na ũthuthuria wĩkĩtwo atĩ thĩinĩ wa thirikari witũ na mawatho matiĩtĩkĩrĩtie arutwo aitũ matuĩke atĩ nĩ marahũthĩra ũrĩrĩ ũmwe marĩ erĩ nĩ tondũ wa ũrĩa gũikaire. No rĩu nona woyani wa arutwo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwarana na matanda marĩa me thukuru. Wakorwo itanda nĩ 800, arutwo nĩ 800. Wakorwo nĩ 300, thukuru ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya arutwo 400. Nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa ndomi, dormitory ciao, atĩ ndomu rĩrĩa mathiĩ gatagatĩ ga gĩtanda gĩkĩ hakorwo na mita ĩmwe na turuma igĩrĩ, nĩgetha arutwo acio hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgĩa na ũgwati no mahote kuona gwa gwĩtharĩra. Ũhoro wĩgĩmaine corridor ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ cia mita 2 wariĩ, nĩgetha ona arutwo acio makahota gũkorwo makĩrĩ na nginyagia space ya ũndũ wothe ũngĩkĩka. Mĩrango nĩ ya biti 5 wariĩ, na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ĩkĩhingagwo na nja kana na thĩiniĩ, nĩ tondũ wa ũgitĩri wa arutwo aya. Nĩ tuonete arutwo aingĩ mũno magĩkuĩra thĩiniĩ wa mathukuru atĩ tondũ ndomu nĩ irahingĩtwo na nja. Arutwo kĩoro kĩmwe magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra me 30 peke yake, no nĩ kũrĩ thukuru marahũthĩra nginya kĩoro kĩmwe marĩ arutwo hakuhĩ 800. Harĩ thukuru.